Thina wa njohi makiria thiini wa gitaru gia gatagati ka bururi ukoretwo gumeire micii miingi ugicungiriria micii miingi gukubobana na oho gucungiriria ikuo na angi magatigwo mari igege. Makinya maria thirikari ikoretwo igitacukia hari kuhurana na thina uyu mamwe makoretwo magiciara matunda, no matunda maya matikaraga ihinda iraihu kuona thina uyu no ucokaga ringi. Niguo gwetha kihonia gia gutura gia thina uria ugumeire unyui wa njohi itari na kihariro guku bururi-ini, ruhonge rwa NACADA nirukite na mwatho maria rugite ni makunyita itemi hari kuhitana na thina uyu. Kuringana na mendekithia ma NACADA gutire mundu urinyuaga njohi, kwendia kana kuhuthika hari kugathiriria njohi akinyitie miaka 21 kuma miaka 18 ta uria gukoretwo. Kuhinga wendia wa njohi kuhuthirwo micii-ini makiria iria irendio kugerera thimu ona kana nenda-ini. NACADA oho ikendekithia iheo wigiriki wa guthingatithia mawatho maya iri na unyitaniri na thirikari cia kaunti. Oho NACADA ikiuga no nginyagia irabu kana cienderio cia njohi ikoragwo uraihu wa mita 300 kuma hari thukuru kana nyumba cia ihoero. Kuringana na NACADA, uhuthiri wa njohi gatagati-ini ka arutwo a thukuru cia muthingi uri iguru gukiringithanio na secondary, kuona arutwo 156,000 nio maranyua njohi bururi-ini gukiringithanio na 80,000 a thukuru cia secondary. Na niguo kurunga mutugo wa aria morire mutondo-ini wa uthiri wa indo iria ngananie, ruhonge rwa NACADA rukendekithia gwakwo gwa iceceni nyingi cia kurunga mitugo. Handũ-ini Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo.